For now, we want to thank our... Thikũ cigana na thutha wa gĩkundi kĩa nyanake gutharikira na guthararia micemanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ Nairobi, ngwatanĩro ya kanitha nĩ yumĩrĩtie na gukumithia wongerereku na uhuthuri wa nyanake guthararia micemanio ya mũingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, atongoria aya maugĩte ciĩko ici nĩ ciratũma mũingĩ wage mwĩhoko na honge cia thirikari iria ciohokeire kũmagitĩra. Rĩu makĩũria mũnene wa borithi Douglas Kanja kũng'ethanĩra na nyanake ici o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marakorwo matũmĩte nyanake ici, makiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ wa watho. We would pray that this is not because certain politicians somewhere were actually promoting Gunism. We would want to urge Kenyans at large to create that democratic space that is there in our constitution, so that we debate our ideas and we do not include violence attacks as a method of debating ideas. We remain at word level and at ideology level rather than physical level. Our encouragement to those who are in authority is that not only should they arrest those who have been captured in camera practicing these attacks, but they should also try to investigate who are behind them and contributing to these attacks. Igũrũ rĩgiĩ ũrũmwe wa bũrũri, atongoria aya nĩ macakaĩte kumana na mĩario ya gũcũngĩra ngũĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ ateti mĩcemanio-inĩ yao, makiuga mĩario ĩyo yahota kũrehe njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano kĩnene. No morĩtie kamĩtĩ ya gũthingata thayũ na kĩhoto NCIC ĩrute wĩra wayo hatarĩ mũthutũkanio ũtakũmakania mũndũ no thirikari-inĩ kana kĩũteti. Maũndũ-inĩ megiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, atongoria aya nĩ morĩtie andũ arĩa matagĩire na mweke wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mahũthĩre kanya gaka meyandĩkithie nĩguo magathurana mwaka ũkĩte. Recognize and appreciate the commitment demonstrated by the millions of Kenyans who continue to participate actively in our democratic process. However, the number of new voters registered so far is still much lower than the target of 6 million that was targeted by IEBC. We therefore urge those who are yet to register, especially the young people, to register at the designated IEBC registration centers to enable them to exercise their democratic rights in the August 2027 elections. We also trust that the few complaints on individuals on misplaced voting centers will also be addressed. Igũrũ rĩa mothe nĩ morĩtie gũkorwo na wũigĩrĩrĩku ũhũthĩri-inĩ wa indo cia mũingĩ, kuona mbeca nyingĩ ikoretwo ikĩũra kũhĩtũkĩra ungumania. As the nation enters a new financial year, we urge the government to exercise prudence, discipline and accountability in the management of public resources. At a time when many Kenyans are struggling with the rising cost of food, housing, education, healthcare, energy and transportation, public expenditure must reflect the realities facing ordinary citizens. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi.